Mĩatũko ya ũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee no ĩrathiĩ na mbere na kũneneha kũrĩa rĩu ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Ngũnjiri wa Mbũgũ arutĩte ũtongoria wa kĩama kĩu mahĩtia thutha wa kwandĩka irũa rĩrĩa mamwerekeirie thutha wake gũcokanĩrĩria ahũranĩri a iturwa matiganĩte kuma kaunti ya Nyĩrĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watabanĩirio taũni-inĩ ĩno gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Bata kĩama gitũ kĩgĩe na hinya, ũndũ kĩna hinya tũkũgĩa hinya. Tweka mĩcemanio ta ũrĩa tũrekire gũkũ, kĩama gĩtingĩkũnengera ciringi ona ĩmwe, ona ũrũgamĩrĩre gĩkombe gĩa cai, gĩtingĩkũnengera ngobia kana material, we nĩ ũthiĩ ũgethere, moke. Na nĩ marekire wega nĩ gũka, no rĩu rĩ, tũtirabangaga moke manjie kwaria ũhoro wa candidates angĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, Ngũnjiri oho nĩathonjeire mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ Jeremiah Kĩoni akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona okire kwendia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua handũ ha kũhũrĩra ndebe Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa warĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rigiji nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o ũrĩa kũhana. Arĩ na o ũrĩa mũndũ ahana nĩ arutĩte wĩra. Tondũ ũhoro wa kuga one term ĩraumanire na Gachagua na ĩraugwo Kakamega, ĩkaugwo Nyĩrĩ, ĩkaugwo Mombatha, ĩkaigwo kila pahali. Kĩrĩa kĩamakirie nĩ kuona atongoria aitũ a kĩama, atongoria aitũ nĩ Matiang'i na Kĩoni, atĩ mbere ya marie kinya mohoro ma kĩama gitũ, maramba kwanjia kwĩra andũ aitũ ũhoro wa atongoria a ciama ingĩ, kĩndũ itarĩ ndaigua atongoria acio magĩka. Ngũnjiri akiuga matigwĩkĩrwo guoya nĩ mũtongoria ona ũrĩkũ kĩama-inĩ gĩkĩ kuona nĩo makĩambĩrĩirie na itanya rĩao nĩ nginyagia rĩhinge ta ũrĩa gatiba ya kĩama yugĩte. So kĩama gitũ nĩ kĩrahĩtia nĩ kũgeria kwĩra aspirants atĩ matingĩcokanĩrĩra na nĩkĩo hau nĩ hau kabara kau gatigũthira na ihenya kinya twĩtĩkanĩre. Aspirants gũtirĩ handũ watho ugĩte matingĩcemania. Ndũngĩnjĩra atĩ niĩ ta member wa Jubilee ndingĩcemania na Mbogo kana na Marete kana na Kinyua member wa Jubilee urenda kurugama na kiama kia Jubilee ucoke wanjie kuga ati waigua nĩ twacemania nĩ tũrahĩtia. Nĩkĩ gĩkĩ ũretigĩra tũgũcira? Tũtingĩkorwo tũgĩcira ũrĩa tũkũnina kĩama nĩ ũndũ nĩkĩo kĩama kĩa twenda kũrũgama nakĩo no tũkorwo tũgĩcira ũrĩa kĩama gĩkũneneha unless wĩna guoya tũtikanenehie kĩama. Tũkeyũria ũretigĩra kĩama gĩtikanenehe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.